mohoro riu reke tuingire nderetini ya muthenya wa umuthi na twina kadaitagwo Moses Kuria niwe mubunge wa kuria Gatundu ya muhuro aracokire ira na aracoka na mahanja maingi uguo na arauga maundu maiganona maundu araugire kuria Thika Stadium nimo matuma ndimwite umuthi nigetha tutenderie kidogo he handu ndiraiguire tata na tuthereria wega umuthi guku nigetha therie na hetu maundu twiri tutatu ndiraiguire uganga uguo na andu maratugo makiuria Moses arenda atia Moses areciria atia yo ha karibu sana mutha. Asante sana Francis. Reke jambe na ukira welcome back. Thank you man. Twirigaine haria Karen Hospital na wahanaga uru muno brother. Karibu. Rege kuljikania. Naga mulo kaljikana kura imete. No le achokaria gaigatho ni kuonia. Agakoro riu atutire Karen Hospital. Twithina wa studio ya Keriripi. Yes. Na thutha Karen ugicoka ugithie kuria Dubai. Naguo. Thiku hakuhe ta igana na kindu. Igana ya 44. Igana ya 44. Na surgery takenda uguo. Surgery kenda. Niki kiu kire kahinda kau kiratumire weciria hi na anga muturire ndukoragwo muhuthu uguo tweciragia. Ti wero huthu muno. We wa gukinya tondu koni gweterera kuhona kawaida ni ngiretereire no riu ukorwo ati maira na muno maratengera twakorwo turageragia njira imwe kana ingi ya kugeria horo cio akuhona ukinyarira na ihenya na mau mothe ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa dawa na ndagĩtarĩ na wendo wake tondu ti andũ aingĩ maimaga hatĩka-inĩ ta ĩyo nimĩte na magakorwo makĩaria ũguo ndĩraria. He andũ harakinyĩte ũkona nĩ ta wa andũ arĩa mendete mũbira taniĩ he athaki magĩaga injury ĩrĩa twĩtaga career ending tackles, you know, ũkaringwo iringa rĩmwe ukeherera muthako. He andũ harakinyĩte ũkona nĩ weherera muthako biũ. Nĩ basi tũragio nĩ wĩtĩkio kĩrĩa Ngai ahete kĩnene mũno nĩ wĩtĩkio. Ndĩraririkana maũndũ marĩa ndĩramagĩire mũico wa mwaka wa 2021. Mwaka wa 2020 nĩndarũcire mĩeri 5 ũrĩkana ndatindĩkĩtwo mũno nĩ mũrimũ wa COVID na Ngai nĩakuire andũ aingĩ mũno na akĩndĩka. Ngwĩciria Ngai na Saitani maragucanĩria kabira mũno no hĩndĩ ciothe Ngai ararũnda Saitani na nĩkĩrĩa Ngai ahete nĩ gwĩtĩkia. Koguo nĩ ndakinya handũ ngaigua atĩ nĩ ndakua ngoro kana yani ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wa gwĩtĩkia hĩndĩ ciothe Ngai nĩakũhotanĩra. Tũtarĩma hau rĩ harĩ surgery ĩmwe ndonire ũkiuga wekirwo ĩtekagwo maita maingĩ yarĩ ndũ ĩtagwo stem cell surgery. Stem cell nĩ cell imwe cikoragwo ciĩ thĩinĩ wa mũndũ na wĩ nacio nĩ citeithagĩrĩria kũhona na ihenya. Rĩu stem cell surgery nĩ process ĩyo ya kũruta cell icio thĩinĩ wa either wa bone marrow kana thĩinĩ wa maguta maku cigacoka cika-introduce harĩ part ya kũhona kwa mwĩrĩ. Gũkũ twĩkaga nyamũ ĩtagwo grafting kana ũkarengwo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mwĩrĩ waku ĩgathiĩ gũthondeka gĩcunjĩ kĩrĩa kĩgĩte na injury. No rĩu mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kũrĩa tekinoronjĩ ĩ mbere mahũthagĩra stem cell surgery magakũruta stem cells arĩa ciakwa ciarutirwo thĩinĩ wa maguta-inĩ makwa cigĩcoka nĩcio ciacokire gwĩkĩrwo thĩinĩ wa injury ciakwa nacio nĩcio ciambĩrĩria process ĩyo ya kũhona. Koguo nĩ wega mũndũ aikarage na tũguta tũnini just ĩgĩtaithio ndamakĩte mũno atĩ nĩ kwaga maguta. Koguo no njĩre ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre Samido andũ arĩa marĩte mwĩrĩ njiguaga Ken Wakũra akiuga andũ arĩa marĩte wĩra Samido no nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ga stem cell aikaraga hanini no ngoti mũno. Haya rĩu rĩ ndĩrenda tũhinge nderetio na nĩ maũndũ marĩkũ kĩhinda-inĩ kĩu kĩa ndwari ĩyo yaku ũrathomire megiĩ mũtũrĩre megiĩ ũteti na megiĩ mũikaranĩrie na andũ? Reke twambĩrĩrie na hau wa gweta mũico. Reke twambĩrĩrie na hau wa gweta mũico wa mũikaranĩrie na andũ tondũ ũngĩkorwo ũikarĩte thibitarĩ mweri no ũngĩ ndũrahota nginya gwĩtwara nginya gũthiĩ kahinda hĩndĩ ĩyo maũndũ ma mothe ma rũmena na nũ wendete ũrĩa ũngĩ nũ ũtendete ũrĩa ũngĩ mothe makorwo me useless tondũ na hĩndĩ ĩyo wĩ tha-inĩ cia ndagĩtarĩ na nurses na mũndũ ũrakuoya. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũrathomithirie kaũndũ kanene mũno harĩ mũikaranĩrie na andũ na nĩkĩo nginya woka maũndũ mau mangĩ ta ma siasa ũkona rĩu niĩ ndona maũndũ maya na njĩra ĩngĩ tofauti mũno. Ũhoro wa kuga atĩ ng'ang'ia tũtiaragia nake ng'ang'ia nĩ thũ yakwa ng'ang'ia hana ũngĩrathiĩ hau ndĩrarĩ hatĩka-inĩ ya thibitarĩ rĩ nĩ ũngĩrenderia kũmenya mũndũ nĩ wa mũrengo ũrĩkũ kana hana atĩa. Ũkona maũndũ maya mothe tuonaga
tari important ona mauma mona matire na bata nigiri waikara moyo noge wecira tene ne kurugama oi ukaima na uko wakora akacuri no athira bana kirembi kora igura ore kwendete ko kamenya ona gwathi atia maisha marika marathina mbere ndakuri kiuri kiu tondu ari wikure kare ndonaga atongoria no gukamokaga na ndungura ni magioka gucerera Dubai ndonire kurahana goro uguo na gwiciria ndiuka ni rwa corona ngeni ingi tare wana corona na ngathi ngurani tare urari thibitari ndiga curi ndi mundu wendete andu muno yakwa Kenya ni njikarite na andu na njikarite na andu njigua ndi mundu mwana gikena muno ndari thibitari no ndari na option nigia higiri na njage kuka kuria ndi kandu marage kuria muthathire athire ku no ngina gareke menyithie thi yothe na njokerie Royal Media ngatho tondu nio ona merire thi uria kwahanaga nigetha ona andu acio moka tukahota kwaria maundu maingi andu matukanite andu akuma mirengo yothe andu akuma ikiro ciothe andu akuma makabila mothe ni au no hayaga gikeno giakwa na ni undu nditiagira muno na ngena ku protect muno ni ngeragia muno gutangikono aria akinya ukorwo na mundu fulani wa ucio ni thu yakwa njira ngai gutangijereria ukorwo ukiuga ati gacure ni thu yakwa mutha hindi iyo ri ndonaga kuri andu makwendithagiria wega no kuri andu bado makwiraga reality makwira mutha ona ndukowe mundu mwega ni urarumana muno ni wikaga ona hindi iyo kwari na andu aria makweaga uhoro wa magakwira mutha ona ukirwara ona tugikwendagira kuhona kwa naihenya bado reality check ni ati wanauga maundu maigana ona matari mega ni uragire na kahinda kau ga gwicokera na iga na ngahea andu ndagwekenia mundu othe gacuri tirothe maguka ungikendwo ni andu othe wi Mwafrika we urete irima we yes okay riu ri mutha while you are away hindi Raila Odinga mutongoria wa ODM athiite Ruraya agicoka akirwo ni mwanake wetagwo Morocco baba while you are away nani gwira mutha while you are away maundu maingi muno ni marahanikire magi uteti kwisho 144 kuragia na coalitions jeru ndiracionire kuragia na watho mweru wa ciama cia giuteti kurareho bill ingi kuria bunge igi maundu maithurano maundu maingi muno while you are away reke twanjiriria na hau ha ciama na uteti kurathondekwo coalitions Musali arauma One Kenya Alliance Kalonzo arauma One Kenya Alliance maregira Kenya Kwanza ndegire andu makiuga makiurira baba magithie kwi William Ruto ndiuka no anyitire ndumirio ajokeria ona station ici cia nyito uko muna online koguo na tuna kuja na turahotaga kurumirira koguo maundu maingi matinahituka muno ndahotaga kurumirira ona gutuka ruke haria kanini no gukena ucio ni athikwiki ucio ni ona hĩndĩ ĩyo ya athikwiki nderete thibitari igerie kuhererwo rĩrĩ wakwa ndikire murwaru athikwiki angĩkũngũithia ndikire murwaru tukarugarugio karugarugio koguo gagĩtuga nĩ kĩmera nĩ gĩkinyu kĩmera kĩa transfer window nĩ gĩkinyu na koguo maũndũ mau ti maũndũ ma kũgegania mũno andũ makinyĩte kahinda ga gũtua matua mao kũrĩa marorete na ona ngwĩciria matirĩkĩtie nĩ tũkuona maũndũ maingĩ mũno koguo ũhoro ũcio wa Thikwĩki ndakĩũnyitĩte na njĩra ĩyo na ngiuga rĩu nĩ gĩtama kĩrorete gwĩka atĩa kwĩiga wega naguo mwena ũngĩ naguo no ndĩrakĩona ũrĩa maragĩthaka mũbira koguo ona tũgĩtha thikũ ici twatigia thikũ igana rĩmwe rĩa 70 tondũ tũratuga ũhoro wa 2022 television 2030 ĩgwetagwo ta ũguo tagakinya 2022 nĩ mwaka ũyũ mweri wena na thikũ igana rĩa 70 koguo rĩu itema ciothe cikũigĩrĩrwo nĩgetha tũrĩkie na ũhoro ũyũ na tũhote gũthiĩ na mbere ta bũrũri he kaũndũ ndaiguire waiga ira ũhoro wa ciama icio ciranyitanire iranyitanire rĩngĩra Kenya Kwanza na ndinona ta wakena mũno nĩ ndereti ĩyo ya ANC Ford Kenya kũnyitana na UDA ndĩrauga ũkiuga atĩ mwetirwo ciama cia gĩcagi no wamwĩtire ciama cia gĩcagi na mwetirwo ũguo nĩ well no wĩwĩte andũ a UDA ũrĩa maigĩte wa mbere Kenya ngũhe ka history kanini niĩ ngoretwo ndĩ mũndũ ũmwe mwambĩrĩria wa Hustler Nation na gacũri no amenya ona hatarĩ kwĩgathĩrĩria nyamũ ĩgwĩtwo Hustler Nation agĩkorwo nĩ yanatuĩrwo itugĩ na mbito na mabati na mũthĩ mũciĩ twĩrĩrĩ mũno na twathiĩte wega mũno harĩ ũhoro ũcio wa Hustler Nation na rĩrĩa niĩ ona mbere ya kĩama kĩa UDA kĩbomu ũmenye ndĩ na kĩama gĩakwa gĩtagwo PEP na ndathire nginya kũrĩa Gaturi na ngĩetha gĩtĩ kĩa MCA na tũgĩcinda gĩtĩ
tugithi kuria Juja tugetha giti na tugicinda Juja na twakinya kuria kwa nyugu to kuria Kiamba banana tuikara thi na munini wa munene wa bururi na akijira ndigerie mundu ta Raymond wale kandi tugakwa na geria na ngikira guo ngobia hero na githige kira UDA campaign koguo tiri uru na kema kia UDA no nira kuma kiambiriria turuti horo mweru ati nida ina kiama mbere ya UDA formato ni horo akwa uko le thino wa kiama fulani kila hata kuigia maundu maria mutwini wakwa ti undu mweru koguo gutiena haro na UDA na ria twavomire UDA mavomire UDA na niä ngä rä kia kä amba tå kä thä tå kawa chama cha kazi na tå rathiä kå rä gå gwätagwo kä agå rä rä a må rwaru chama cha kazi kä arejistro mweri 17 mweri wenana na ndathire thibitarä mweri å mwathire å ndathire thibitarä na tå rathiä kå rä gwätagwo kä agå tå ratå rana na andå acio må no ä thibitarä timo yakwa ä kå å guo na matå tigä na kura magana maigana magana merä kä ma kä a UDA ona hatarä na å thå na hatarä na å ru na må ndå thä rä rä wokire nä atä ĩrĩa kĩama kĩa UDA na mũtongoria wake munene wa bũrũri nĩ mathire makiugaga o marenda andũ othe maingĩre thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA na niĩ ngĩona andũ haha rĩ kaĩ twathiĩ atĩa tondũ niĩ ndirĩ mwerũ na ũhoro wa ciama rĩ kaĩ nĩkĩ gwathiĩ ningĩ gwatuĩka no nginya tũingĩre kĩama kĩmwe na niĩ ngiuga ũhoro ũcio nĩ wanema na ti na ũru ngiuga tũrĩ arata ĩ no niĩ nguona kaba mũndũ ũmwe ainũkage na mbathi yake Keroka Express ĩgathiĩ kũrĩa Gĩthii nake wa Embu agetha rĩa Kanau na wa Bungoma agetha Bukinya nĩ na ũrimũ wakwa tondũ ti ũngĩrutaga wĩra hĩndĩ ciothe ngĩona kau nĩko kaũndũ karĩa kagĩrĩire na ndĩreciragia rĩu rĩ tondũ tũigaga muoroto witũ nĩ gũsapoti William Ruto akorwo e mũnene wa president wa Kenya rĩ ngĩiga ũrĩa Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi akĩmera andũ amwe mahunjagia Biblia injiri ndo itumi tofauti amone wiru amone gwitigĩra nĩ makũhinyĩrĩrio no aikore marahunjia Yesu Kristo rĩ yote ni sawa ni ndĩciragia rĩu nĩguo tũkũadopt mũtindo ta ũcio no rĩu makiuga aca na indo ciene citirĩ ndokĩirwo nũ niĩ ndaerewire ũhoro ũcio na ngĩona ndingĩhota gũtua UDA ndakĩmaikua ũiru nĩkĩ na ũru nakĩ no ũcio nĩguo mũsimamo wao na kumaira ndio maingire kĩama kĩu neno nĩ soko huru ũgeni ũkũhota kando ũkũho ndũkũhota ngĩkĩiganĩra na ngĩtĩkĩra no ndaria andũ aingĩ ngĩmera nĩ ndaiganĩra na itondu rĩanyu rĩu ngĩrĩra ndĩ harĩa thibitarĩ ndona nĩ manyitana na coalition na Ford Kenya na andũ magwĩtwo ANC gĩkĩrigwo karĩ ciama cia kũndũ kũmwe citarendekanaga cia kũrĩa kũngĩ ciagĩra kaĩ gwathiĩ atĩa nĩguo ndakĩriga gwatirĩrĩ tokorwo maigĩte matikwenda coalition na ciama cia Kenya ĩyo ĩkorwo rĩngĩ ANC na Ford Kenya na ciama cia Uganda ndakiuga hihi tokorwo kamwe karitũ Uganda Kenya rĩ na ciama cia Kenya nĩ karĩ kinyĩrĩrwo no rĩu hau hena kĩũria kũrĩa na una mũndũ kaĩ kwagĩa na wanda na wa mũgongo how come coalition na ANC nĩ njega coalition na Ford Kenya nĩ njega no coalition na TSP ya Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ti njega how come coalition na Martha Karua hena Kenya ti njega how come coalition ya chama cha kazi nĩyo yathũka ngona ta hihi kũratuĩka atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a gũkũ Mount Kenya region tũratuĩka aca inyuĩ mũrĩ arĩrĩrio already mũtikũrindwo wa kwarĩrĩrio mwaingĩra UDA mũrĩ arĩrĩrio automatically na kũrĩ andũ aingĩ mũno metĩkĩtie ũguo nĩguo kũrĩ na tetĩkũrĩ nĩ mũkũĩtia mahĩtĩtie no kũrĩ o angĩ aingĩ ao niĩ ndĩ ũmwe wao ndaiga aca koguo Moses wekire ũretia nĩ recognition gũtambũrwo kũu gwa kĩama kĩa CCK kĩama gĩa TSP kĩama kĩa na Kenya recognition ĩyo ti kwĩrwo ũingĩre kĩama kĩmwe but ũgĩe na recognition ĩyo wĩrwo nona coalition ĩno ĩna kĩama kĩa Moses ĩna kĩama kĩa Ng'ania ĩna kĩama kĩa Ng'ania no ndata kũcokia kĩũria kĩu andũ mone kaĩ tũreringithĩrĩria kĩama kĩa UDA no wĩra wa ũguo nĩguo kwarĩ muoroto witũ kĩambĩrĩria warĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo tũrorete thabarĩ ĩmwe rĩ ndũreka maithikiri kana maithikiri na wa kibikibi kana kibikibi na
Wangora au kana Wangora yake na wa Mercedes au kana wa Mercedes yake aiko atina muku kana atina kuhitanira aiko atina no ena nyamoiga wale agoru ndio matikavuge bao Itago science aiko ati science goru nili aiko ni turathira ni ragorori how come ura insist no kinya alo the moke mwana fulani kana moke kama kimu na nikuga mayo akibaki ali mukiku akere akiuga inywe musikali kobo ukayugo mwana mo support nikuga uru akinyata akiuga kiama hiki kile tokea UDA ri no uri agetago tene PDR getago atia Party for Democracy and Reform ona ilio todo William Ruto na duale nio mathire makio ucio mathie kure North Eastern mafomu kia andu acio ale matare igua me comfortable ona to joka to Party for Duale and Ruto ndio getago PDR to ni moi itia ndo maga ta kugira naki mothe Fatuma Gedi women lepo wajia no akema kiu getago PDR ukire ndio UDA Fatuma Duro seneta wa Isiolo no akema kiu Sofia mubuga wako lwetago ijara no akama kiu kore mwana wa Mandela kweke magetago EFP twali kore PG ya Jubilee ado the makoro mahana ni juga makoro mahana masako ado magidi Christmas ndi masako na gukona ado giugo no mai mau wori para tuge digo kore agithira lego shoka turashoka wala docio makuite mirigo magicoka gwake kumundo kwa ori kwe mundu agino ukira na bukinya kana ukira ria kana no ukira na keroka kana ukira na matunda thina ni kuna bata wa guthii ni gwika atia ni gukinya bata ni mukinya kuria murathi riu ndi ndarora uguo ngiona haha uguo ri na riu dina uma fiu kacuri na ndari horo aratakwa na ni riu muno kwa horo arata tondu acio ni aratakwa na ni ndi cinenda cia thini wa timu yo no ngiona andu haha mundu arakungirio hara na mundu wa mauti Kenya turaikora mucaria mero ni wega ri muke na ciama ciao ri na mundu gweto halafu no amenya riu nduke riu na ndikora na niende kihoro cia Facebook ukona okorwo ni rari cirathio wekiro bana yandikitwo UDA Ford Kenya ANC hagero bisa cia igogo itako vigogo hagero William Ruto Musalia na mundu gweto Wetangula ngagio ni tigana ni andikire benchini kana andikire na kule dressing room ya injury aya angeme kule ugu ali gathiri aicio mundu mekira ugu no mete kigogo tugutire tuleta kuria ki takuria mwana kigatire mundu wa mauti mwana cito cia mauti Kenya ri cio kura citikiti ithui tutigigania mboga haya ta hore oro uguo muthe twacoka ri he mundu unjirie nguria kiria na njiria na githungu ask Moses why he is so entitled negotiate entitlement na gikuyu ni kiuria ni kiugo kiriku nikio gukorwo ungikuria twacoka tokone kweli kandi na taito ya mugunda Wasia mwana wene ere atuma mwaki wakane wasia mwana wene tumaga mwaki ohore Mankus acokete na ndereti mwaki problem wera twena thini wa ihiko nyingi ni arume kuhikania matari maragimara wira wa mundurume ni guthondeka kugo wareke kureha mutumia nyumba wagirwo ni kumuthondeka acenjie uria arokiria hana menya maigi megie gwakiriria mwaki wa wendo mwaki uhoraga ni kwaga ku nitoigwa atiri tukihikania ni twendanite muno twagia mwana wa mbere wendo githira twagia wa kere wendo githie friji twagia wa tagatatu wendo githie deep freezer igira view sasa wionere motaro ma Mankus Iyo kaja kiradi ni mbere ya thutha ndina ngirigana riri murakio na handu no kambia gwaka hapo Top Care Land Investment Limited twikurehera
jenga papo hapo. Nema watop care wale hagiri gana lemwe ukajia gwaka goko ni kuo Juja Paradise Phase 19 ndimwelio waruta hagiri gana lemwe ugetekerio gwaka hau mai goko Phase 19 nevo thogorari nego tinagia todo tutinagetie ginya 575,000 only roti cie goko Juja tosherera Roiro Town Greek Towers first floor kanoto horera thimo namba neo 0748 705 405. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Mama yao, angalia mikono yangu imeparara. Unahitaji sabuni laini kwa mikono? Unaona Ariel mpya inayeyuka haraka ni laini kwa mikono yako. Na mikono yangu laini na safi. Gutwikaga muthogo ateire mafu na nyuki no riu Golden Dreamland and Properties Limited nima mionete thiini wa project yao njeru niyo Furaha Gardens na nyuki. Project ira nĩ ndagĩka 20 kuma na nyuki town na kilomita 1.5 kuma highway-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. Project ĩno ĩriganĩtie na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Olpajeta Conservancy, Samuel Eto Academy na Endana Primary School. Nĩ ploti cia 50/100 kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ thondeke wega. Nĩ handũ ũngĩgũra na wake ũrio kuona kwĩna neighbors. Thogora nĩ ciringi 200,000 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0718004455 kana ũtũcerere Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Bedlam ino nĩ ndawa ihotanĩire harĩ kũraga ngũngũni, yũragaga ngũngũni kaimana kuma itumbĩ oro nginya ĩrĩa ng'ima. Bedlam ndĩnungaga na ndĩkũheaga allergies. Bedlam nĩ hĩtũkie nĩ WHO nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ikĩro cia kũhũthĩka thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ na mũingĩ-inĩ. Gũra Bedlam kuma Agrovet o yothe gũkũ Kenya na mũigana wa 15ml, 50ml, 100ml na lita ĩmwe. Tukania 15ml na lita ĩmwe ya maĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ kana ũcerere website ĩno www.kenagrosuppliers.co.ke. Nina ngũngũni kaimana na Bedlam ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mũingĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Victory Gardens Malindi Phase 2 ni plot hakuhĩ na Malindi International Airport hakuhĩ na Savo Salagate Bypass. Wĩgũrĩre plot yaku ya 50/100 na ciringi 85,000 tu na no ũige deposit ya 25,000 balance ũrĩha na mĩeri 6. Hũra thimũ wĩke booking 0720 70 70 80. Site visit nĩ tarĩki 5 mweri wa 3 mwaka ũyũ. Ũkuo nĩ ndege nginya Malindi no ũcokio na ndũrarĩhio. Zero Hero Properties Limited, we make you a true hero. Ithuĩ acio nĩ twacokereria rĩu muthereke ngwĩre okorwo hena indo nyingĩ wĩrĩirwo nĩ icogo icogo nyingĩ na harĩa kũrĩ no erĩ mwetagwo Stefano wa kũrĩa Ikino na ũngĩ wĩtagwo wa Ndaro maranjĩra rĩu kahinda karĩa kega mũno ga kumutha kuogo kĩremba nĩ gaka nĩgetha maũndũ maku moke wega. Icogo nacio wĩrĩirwo nyingĩ mũno kerwo nĩ kamani kangĩ ga kũrĩa o kũu Gĩthũngũri getagwo Njoka wa Fresha na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Morris wa Ceke. Aranjĩra atĩ gĩcogo kĩu kĩngĩ wĩkare na nengerire mũcendo akĩrĩa rĩu arenda gũkũrehera in person. Rĩu koguo icogo icio nĩ ũkiuge collection point nĩgetha cirehwo ci ciothe. Ngwenda kũmera njĩra ciothe nĩ njega o tigaga mũcendo. Okay. Rĩu ona ongerera mũcendo ũrĩa hana hena wĩra nĩ arĩ njogo. No meru no ubire ũhoro wa maguta. Anyway, kiuria kĩu ngũkũrĩtie Moses kĩa entitlement. Irarĩ ũrarĩ na mũcemanio kũrĩa Thika Stadium homecoming. Atongoria ya UDA matinoka. Otiga Edward Mureu, legal secretary wa kĩama kĩa UDA. Na ndĩrona kaũndũ kau gatina gũkenia. Kũretagĩrĩra andũ a mũthemba ũrĩkũ moke mũcemanio. No kĩrĩa ndakaririe rĩ. No ndakũhoro cio very personal. Wabere mũrwaru rĩ. Mũndũ kwa very emotional. Manyogo. Na mũcemanio ũcio rĩ ndetete tukarikana na MCA witagwo Kabado mheshimiwa wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ former MP na mheshimiwa Oweto Ndindi na Ndindi mwanake mũhetegetio mũno
ndende kumarira okire bunge nindamunyitire guoko ndende okire benchmarking ko gatolo south maulu make na ndende ginya tutwaraga muno ona reta igwa maundu maingi ogera haria guororeka tuma ndende tolo ni mwana kimwe hete gitio na thikagiriria na ora gwetagwo mentorship nĩ ũkũringana nginya maita maingĩ ngiuga ũhoro ũrĩa Jubilee ĩratonyarira gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region heanaga mũhiano na ndĩndĩ ũngĩthiĩ speech ciakwa ngaiga mwanake wa mĩaka 30 na kĩndũ rĩ wamũria kĩ wa gũthekio mairima nĩ mwanake mwe ngoragwo very proud of na tondũ nĩndamenya mĩtugo mĩega mũno na ti ta ndĩndĩ kwaga gũka ndĩmwĩtĩte AMC ona kũnjĩra ndagũka in fact ndĩroragia ĩkũndi nebanga na kũndi na MC ũngĩ kugirathiri atia no menya wa ndaro arakira irwa kwa ora kwa muci ndikara ikuri tondu ndugo ndacokere kumenya andu acio mari na macemanio na kuratuika mararikana na mathie macukuri mangĩ no kwiaria na mbere githaino wa gwitu na gira kaba wegate kaba kwiaria ni akwa ni ugenda akaria tithie kangu kucambia na kuria kwa nyuthi mbegua ningukwira nigetha horo ucio twike atia tunine hau na ni ndayaririe ndarutire kire kigoro yakwa ndiraturirwo na ndorire andu angi ao nginya group-ini mutandao-ini makiuga ati ndiraigua uru na ona Azimio matinoka ni Azimio matina thiro wakwa Raila ndari thiro wakwa ndireka Raila wega ona umwe na murata wakwa wa miaka mingi na ndona nginya noka kuyona thibitari no no history yakwa Raila ni umiwe tutukuronaga tago malathio mina Raila ago ya rumena history ya kurwa bara bũrũri uneni na Raila Raila na thiro wakwa Raila okay kanage guka ndikigota he undu weka atia no ngaigatiriri aya tutuire nao ri acio no medali vice chair wa kamiti ya transport kuria buka ni undu wa kuhani na William Ruto ngikioja ndari member wa budget committee na teithagia bũrũri ona we niwe wanjũragia maũndũ marĩa me budget-inĩ ndũraga ngoya maũndũ marĩa kora gĩtuĩka Judas no ti Judas tondũ wa rĩrĩ kai wĩra wakwa wĩkĩta mbunge na itigũkũhe ũhoro we mwandĩki wa mohoro nĩgetha tũteithĩrĩrie gwĩka atĩa tũteithĩrĩrie kũrehe ũma wa budget no rĩkana interview mwe wanjĩkire kĩroko ũhoro ũcio wa budget nginya ũmũthĩ ũngĩthiĩ no tũrage thiũrũkaga ũguo nĩguo wĩra waku kwĩra andũ ũhoro wa Kenya ũhoro nĩguo wĩra wakwa na njĩra nguhĩ gũcoka harĩa ndĩra kuga atĩrĩrĩ ndĩrarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro harĩ andũ acio tondũ nĩo athiriti yakwa nĩo tũhũrĩtwo nao nĩo cavĩte nao acio nĩko nĩ kwenda hakwa ĩko no kwenda niĩ nĩ mũmbunge wa president no agĩrwo acio metagwo deep state no agĩrwo kwa deep state kũngĩra no agĩrwo kũrĩa riko kũngĩra mũmbunge wa president ĩko nĩ kwenda hakwa niĩ mwenyewe koti kwenda koti ĩko nĩ entitlement yo rakĩgweta koti ũtimu koti maũndũ marĩa mwĩtĩkĩtie namo koti gũtwara mwe hamwe ũguo kaiga atĩrĩrĩ nĩwe umĩte ta Moses Kuria Uhuru Kenyatta nĩ mũrata wakwa mbere ya president na mbere ya ndĩ mũmbunge wa mĩaka mĩingĩ mũno nginya ũrata ũcio ũkahana twagũikio thĩinĩ wa ũgwati-inĩ tondũ wa andũ arĩa twĩna thiriti nao koguo ingĩkorwo ndĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ andũ acio rĩ no agĩrĩirwo kũnegena no salitĩtie ũrĩa ũngĩ nĩ ũkani niĩ na rĩu Moses tondũ matina no athiũrũkĩre ũguo akiuga twĩna thirĩ no athiũrũkĩre Kenya na akiuga nĩ acainĩte nginya ceki ya 2022 na ndĩrũkaga ceki ya Mũgĩkũyũ Wambugu ngũnjiri nĩgetha anjie kuga kĩereweke rĩ na nĩakwĩrire atĩ nake mũthenya ũngĩ rĩ ndaigire nĩ Moses kuga twĩna thirĩ tukĩrũkia mwaka kũrĩa ũguo no athire kũrĩa thĩka akiuga gũtirĩ wĩra mũnene wa bũrũri ũrutĩire andũ a Mount Kenya ingĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro harĩ andũ acio rĩ wenda kuga no ndĩmaigĩra tiri nĩ ĩmwe ya kĩĩrĩgĩrĩro ta andũ acio angĩ na ngagacoka kũria atĩrĩrĩ ũkwaga gũtuĩka entitled nĩkĩ na ngũrĩrĩire kũrĩa thĩka angĩkorwo arutwo a Jesu na nĩmamenyaga ũũ nĩ mũrũ wa Ngai rĩ na makĩmwĩra wekerega igĩrĩra makĩmwĩra ithuĩ twatigire neti kayoki Petro mulia bana diacha netize tuko digira kwa juga ile to yana kulari ile to ga to siku mai digira siku ai go to ria uko ya eno ikuri yo mo vituri
wagicagia kwari ile gokari itore wathi ri kwa ile gutete kiuria kiu gukoraniria na kingi kinyitaine utakio ni ndonire ni waririe na murata witu gwitwo Nzao Musau no ramwira kwina andu maragwetha uguo na nginya ni marakwirira position ya running mate. Is it possible ni acio ndikola kuwa ni atondo no gweta horo wa Judas ndikola kuwa na atondo tio ucio tio na ndirekera ati gaur kuwa no ritu ite ciana ranero guku na tiga kuranero ciana negerano no me mothe gero eta hour likano athomete hour kugate awe on leave awe without leave no kwa ndo makome hour na mewira ta deputy president mlata kwa ta William Ruto wa hiyo airo kitika deputy president agezoka ona ira no mwe gutiwira atigiro gitikiwe tharario fiu kona titakina kina fata ndio na kujana kodwa deputy president ile odawe kuona maithori ararira ni mauti maundu ati guaga no ritu muno uguo ni kira kina fata wa mbere kira fata mani andu aya milioni 8 mena hao uguo aria maikagia kura meteire gukona na matire mona mena kirigiriro mageto thura kuma gacoka makaja kurera maithori riu nikiturorete handu hangi andu acio nini titikitie ma acuri ati destiny yako lita muteti to ballot ni kana nikahe kura to athie kure iguru ogodo gathie nini gathie na ndina manto kuriukuria andu acio milioni 8 ri magikia kura makacoka makajia kurera ri we wariku ni horo cio ni ugiaga muno aikoe murutagia oni horo cio icio ni bahati yake no ni horo ugiaga thamiri yakwa muno atiriri no menya ru andu agai moraga ni gwika atia kwa menyo na gwatukire mundu uria uhitithagia andu agai ekiro iga ngingo aigioke iria-ini ni ndigera gutuiria ni kwitithia andu aitu koguo ngika undu wakwa wothe ngituitwa riakwa riothe ngira maundu makwa mothe nimenyaga tinie kala mucio wakwa kala maundu makwa nimenyaga ni ngoriukiuria ni undu wa andu acio ri toro aiko na ngorotia andu ingi maguthikagiriria kana magutikitie ri hatigiaga andu atano Moses. Raila Odinga Danoka ni muhuraniri giti gia president William Ruto Danoka ni muhuraniri giti gia president Kalonzo na atongoria aria giothe gakiuria mundu urakwiraga utuike running mate wake na Danoka homecoming ya hi no twicirie ni umwe wacio mare hitano gia president top 3 top 4 no mo top 3 or top 3 or whatever you want to call it no ukorate ni oro itara kwa no lito cio othe ti no kwedo agemaga ogimero uguo na gura kacuri andu amwe ri guku na makiki kwedo masaro na toro magijira magatu running mate the other menye Moses kule tiuma wao na kwe andu mamwe ndireriro ni andu amo macio maraga toro magiriro magithii matari nguo magithii matari nguo guku magiriro maundu mau no ni ndikwenda kweherio raini iyo acuri kijeria twakwa twi comfortable twi sawa muthi twi sawa miaka 5 guka twi sawa miaka 20 guka na ciana citu ci sawa hena bata uri kunie ngoro ndi sawa hena bata uri kunie ujite munene na andu akuria kwa nyumba nana tutire na ciuga na rucio rwao kijeria twakwa twi ciuga na tukiragwo twikira bara look left look right look left again tafadhali ithomo tuwe time itu wega muno na maundu mothe nĩ marĩ ihinda rĩa guoka curi matua ma mothe rĩ nĩ magũkinya hĩndĩ harĩa ihunĩrĩkire atĩa nĩrĩteire nguo no rĩrĩte nguo koguo rĩ tũtikae kũhĩka ruo ta njagaki hĩndĩ ya gũte nguo nĩ rĩgũkinya na hatirĩ kũraihu mũno ta rĩu ũguo rĩ mũndũ wakwa rĩa gũgũtwara niumĩte rĩ tũgacokia maratathi maya ma president mwisho wa mwezi wa 5 etugo last week kwa kuhena mwezi wa 5 mwezi wa 4 na uturoreta wa gatatu iyo ni mieri 3 ndaikare thibitari mieri 3 githomo gake kile athomero ikara thibitari ni ati uti haraka kuna haraka no hurry in Africa no hurry in Africa haya riu twacoka kuma break muthari ciama nyingi cia Mount Kenya gutikire na CCK gutikire na TSP gutikire na Kenya heki gigitagwo the New Democrats igenyi giwe cia mata ta 15 16 cia Mount Kenya
thikå ingä ha ithararia gä tama kä a Mount Kenya nä kä å rä a gå korwo gä kå ria twacoka.